Hello, how are you? Today's lesson looking at proverbs. Proverbs are called vimo. We're going to mention the proverb and then we translate it in English. We mention it in Kikuyu and then later translate it to get the meaning. Number 1, ageni ere matire metugere. Ageni ere matire metugere. Ageni ere matire metugere. Ageni means guest. Ere to matire, they don't have. Metugere, the way of welcoming them. Welcoming two guests to visit at the same time give you a hard time. Number 2, aikaragia bia tajo gige. Aikaragia bia tajo gige. He holds on his wealth tightly. He holds on his wealth tightly. Akaere ne nyongo igere cia urugi. Akaere ne nyongo igere cia urugi. 2 wives are 2 pots full of poison. Akaere ne nyongo igere cia urugi. Akana mahiũ matire ndũgũ. Akana mahiũ itire ndũgũ. Akana mahiũ itire ndũgũ. Women and livestock are not friends. Women and livestock are not friends. Next, amba orute kihuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Amba orute kihuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Amba orute kihuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Remove the log in your eyes before blaming others. Amba orute kihuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Our next proverb is andũ matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. Andũ matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. That means unity is strength. Lack of union spells weakness. Lack of union spells weakness. Andũ matarĩ ndundu mahũragwo na njũgũma ĩmwe. Arũme merwamba. Arũme merwamba. Men have got quills. Arũme merwamba. Arũme merwamba. Our next one is cia mũciĩ ti somo. Cia mũciĩ ti somo. Cia mũciĩ ti somo. Home affairs should be kept secret. Cia mũciĩ ti somo. Cia mũciĩ ti somo. Home affairs should be kept secret. Ciakorire wacũ mũgũnda. Ciakorire wacũ mũgũnda. Ciakorire wacũ mũgũnda. All ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. Ciumaga igũrũ irĩ ndinangie. That means that God takes care of his poor. Cia ũthoni ciambagwo nguhĩ. Cia ũthoni ciambagwo nguhĩ. Cia ũthoni ciambagwo nguhĩ. Great events have small beginning. Cia ũthoni ciambagwo nguhĩ. Ciaigana nĩ ciaigana. Ciaigana nĩ ciaigana. Enough is enough. Ciaigana nĩ ciaigana. Ciaigana nĩ ciaigana. Ciathanaga ikĩgũa no ikĩũmbũka itikoragwo hamwe. Ciathanaga ikĩgũa no ikĩũmbũka itikoragwo hamwe. Birds agree when flying down but do not agree when flying up. Birds agree when flying down but do not agree when flying up. Ciathanaga ikĩgũa no ikĩũmbũka itikoragwo hamwe. Cira wa kĩrimũ ũtindaga kĩharo. Cira wa kĩrimũ ũtindaga kĩharo. Cira wa kĩrimũ ũtindaga kĩharo. A full lawsuit never comes to an end. Cira wa kĩrimũ ũtindaga kĩharo. Cira wa kĩrimũ ũtindaga kĩharo.
Cira mũnene nĩũkĩa. Cira mũnene nĩũkĩa. Cira mũnene nĩũkĩa. Long lawsuits breeds poverty. Long lawsuits breeds poverty. Cira mũnene nĩũkĩa. Cira wa kĩrimũ ũciragwo nĩ Ngai gĩtũrũ. Cira wa kĩrimũ ũciragwo nĩ Ngai gĩtũrũ. Cira wa kĩrimũ ũciragwo nĩ Ngai gĩtũrũ. The case of a fool is taken by God while the fool is asleep. Cira wa kĩrimũ ũciragwo nĩ Ngai gĩtũrũ. Ciunagwo rũkomo, kĩmenyi akamenya ikiunwo. Ciunagwo rũkomo, kĩmenyi akamenya ikiunwo. He who is intelligent will understand when we speak in Proverbs. Ciunagwo rũkomo, kĩmenyi akamenya ikiunwo. Cira wothe wambagĩrĩrio na nda. Cira wothe wambagĩrĩrio na nda. An empty belly hears nobody. Cira wothe wambagĩrĩrio na nda. Gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. There is no butcher that does not slaughter. Gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Gũthiĩ nĩ kuona. Gũthiĩ nĩ kuona. Traveling is seeing. This one is used to tell those people who don't travel and they think that they are best. They are the best. People who don't intermingle with the others and they think sometimes they are the best. Gũthiĩ nĩ kuona. When you intermingle with people, travel with people, talk with people, you are going to know more than you thought that you know. Mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. He who refuses advice bears the brunt. Mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhetwo. Mũũkĩri tene ainũkaga tene. Mũũkĩri tene ainũkaga tene. The early bird catches the worm. The early bird catches the worm. Mũũkĩri tene ainũkaga tene. Mũũkĩri tene ainũkaga tene. Matarĩ maku mahĩtũkaga ũmeroreire. Matarĩ maku mahĩtũkaga ũmeroreire. Matarĩ maku mahĩtũkaga ũmeroreire. The water that is not yours flows away while you are plucking an arrowroot leaf. Matarĩ maku mahĩtũkaga ũmeroreire. Matiganaga noguo moranagwo. Matigana noguo moranagwo. Matigana noguo moranagwo. Out of sight, out of mind. Matigana noguo moranagwo. Thank you for listening. That's the end of our lesson. Continue following us for more proverbs. Please like our page, subscribe to our channel for more proverbs and more lessons. Bye bye.